kimamuria tondu maracokio thumwe oye muriega ikuria mwathani ucio ucio nitugucokera muno itikiria iruge hau mucio uyu ndi mũrata waguo Skim turutanĩtie hanene na aini a ndĩ guka wao tondũ akenjirie kũina 88 amwe na matiarĩ aciare na rwĩmbo rwakwa wa mbere rũrĩmĩ twainire na mũtungatĩri Paulo nĩwe wanyinithirie nake Bishop George kũrĩa ndathire ngĩona kawĩra nĩwe warĩ mdozi wakwa na ndarĩ aniharakisha Ngai amũrathime nĩngwenda tu itanaigua ũndũ ũrĩa ngwenda kuga tu ndagĩka ĩmwe niĩ njoyaga ndagĩka igĩrĩ tu Eba Maina ũkahaha Waedu ũkahaha Martin wa Janet ũkahaha ndũgũkĩte Mũbea witũ ũkahaha thank you andũ aya nĩ andũ a bata mũno mũno thĩinĩ wa music na rĩrĩa ndanenehire music-inĩ ngĩtuĩka director wa MCSK twatuĩkire director na Eba Maina ũyũ nĩwe wĩinĩte ngari ici nĩ ithambio na ihakwo maguta nĩgetha tũthiĩ matu-inĩ nĩ mũndũ wa bata God is good and all the time. Jitikiria juge pole ciakwa na cia family yakwa na makiria gikundi kiria tukorwo tutongoretie gĩa Tamko Sacco na maihũrĩte gũkũ nĩ ndĩramona ũguo moe pole citũ na tũtitwakorwo na ihinda iritũ baba witũ ta rĩrĩ tũrarĩ na maũndũ ma gwitũ mũciĩ tũrarĩ na maũndũ mangĩ ma Sir James tũratũraga Thĩka nĩ ũndũ wa kĩgia rĩu maya nĩ mangĩ he athuri njũkire nao kuma memburi me harĩa na no arata Royce nao nĩ mararucire mamu wao gũtirĩ handũ tũronaga ha kwenyũka no Ngai nĩ mwega tondũ maũndũ nĩ magĩrĩra mũndũ ndakuaga nĩ gũkũra ndakuaga nĩ kũrwara mũndũ nĩ Ngai ihinda rĩake rĩakinya amũgĩraga Ngai amũrathime na mwĩke wega na twĩ hamwe. God bless you. Amen. Ndamũgeithia inyuothe mũrega thĩinĩ wa Mwathani na niĩ ndĩ mwega marĩtwa makwa titagwo Mũbea kana Paul ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Skim Penny nĩ arata akwa na nĩkĩo ngĩũkĩte. Thank you mũno Bishop nĩ gũtuonia kanya. Ngakorwo na ihinda rĩega tũkĩarĩria na Jesũ ehotore are muoyo anjĩkĩre thũmbĩ mũtwe maithori ndanarĩra akagirio mũthenya ũcio na irumi iria ndanarumwo ngarĩrio mũthenya ũcio. Penina wĩra wake nĩ arĩkĩtie. Ngai amũrathime tũtagwo Martin wa Janet. ũyũ ndainaga nĩguo tũcambithĩtie kũrĩ arũme othe tũtũraga hũragwo nĩ mũka etagwo Waedu na mũtumia wake ndarĩ matu-inĩ yũrĩa harĩa rũgama nyina Waedu aya nĩo matũthumbuaga mĩtambo-inĩ we nĩ ũkũgeithanĩtie no ũkahahe mũthuri guo nĩgetha ũmũharakice akauga maũndũ merĩ na ũmenye waria ndagĩka ĩmwe haro Mwathani agocwo nĩ niĩ njaragia gwakwa tondũ nĩ niĩ thiaga wĩra we e nyũmba ta rĩu ndĩmũtigire atherũkie njahĩ twĩna ageni anyuma thutha ithe Waedu wetereire ngũhũre no ndingĩkũhũra tondũ ndĩ smart nĩtũgũcemania nyũmba aria hanini ndigũkũhũra mũno wega na betari ngari nĩ ya mũici ũtarĩ namba wĩragwo atĩa Rasta otale. Oh no. God is good. And all the time. Nitako ngithingithia. Na Skim ndarehe ndũmĩrĩri cia rambĩra tondũ
tumite kuraya ta tiri wa borehole ngai amuhe thayo tondu riu no ni ihoya riria tungihoya katiguo na tutikuga ni turiirwo tukuga tugucelebrate miaka iyo na matigutiga kugoca ati tondu Penny ni athie tiguo riu kiria kirithia na mbere no kugoca ngai twakiuga bless the Lord oh my bless the Lord oh my soul oh my soul worship sing like never before oh my soul worship your holy name. Haya, asante. Thengio muno Bishop nĩũndũ wa kũnjĩtĩkĩria. Niĩ na niĩ ndinaga no aini aya nĩ arata akwa na pore mũno kwĩ Royce Kim nĩ mũrata wakwa. Niĩ ndangathaga thenema no nĩguo ndĩmĩhũraga. Alright. Asante sana. Na ikiwa hapo mishini kwa star moja maridadi tena zaidi, moja kwa moja tumekuingalia hadi hapa upande wa Kefesheku. Nikuwa yuga huo. Na mwenye dishi ameweza kufika area za Nyawaizi, anatambulika kama Kemoda mwenyewe ama ukipenda DJ Junior the Heidi. Tushamanagia kule mitambo ini ya Kameme TV. Asante sana. Aduacio magetwo makalibĩte kaũndũ nĩ magĩigua ũru ona nĩ nyinaga ndĩnginyĩte nyingĩ ũrũ no mũico nĩ karwa njino watarĩ mũrũkuo haha mũkiuma gũtimũte gũkorwo na kope yake oha ũkinya canyorũmarĩni ona kamũriũkeya andũ atĩngĩ na gacatikero Aratokaryana rinakwa kama mumirarengire Ona marutane wona ihakaga magokama Nakuire njeri wangamogeje kuga ni wanyona Tukigeka twingarini ati nani wagianganja Kwenda kuria ihine ati atukegire ngari ibara Vivi ndime okwenana Ujaragia wegune na kufunga Nene naleki alright. Hizo kuria wewe na kipima moki. Nene naleki. Adocio kile kirana koma he. Nitweka wega. Utikema wale wewe na tafadhali. Ule anakona ile kanisa kwa bishop yako hapo ya na bila kuendelea bishop yako wote ndio mtatendea mwanga ukama kudogo ito Joel ni mtu anataka mwanga mole wewe wega. Joel ni ya kola nime. Pardon. Ukama